Gicunji kia 30 harĩ igana kia Iria Ria Magadi nĩ gĩthũkĩtio na ũguo kũrĩiga hatĩka-inĩ ya kũninwo kaimana kũringana na kamĩtĩ ya guthurima marĩa maturigiciirie. Kũringana na Ndagĩtarĩ John Chumo, ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata marĩa maturigiciirie, gũcenjia kwa rĩera ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa marĩa maturigiciirie nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie gũthũka kwa Iria Ria Magadi. Since most of these seals, somebody who was here for 10-15 years ago would tell you that the forest cover of this place has actually gone down. And I think it is because of the population pressure and other factors. And therefore, that's actually one of the main causes when I talk about human activities. The other thing again is that we all agree that this phenomena called climate change is real. Angĩkorwo hatirĩ ikinya rĩa gũtacũkio ta gũthondeka ndemu ũndũ ũmwe na gũthomithia mũingĩ bata wa kũhanda mĩtĩ, mĩaka 10 ĩgũka, iria rĩrĩ rĩa kũhuka ta ũrĩa Chumo aratarĩria. The next many years, if this one is not checked, then there will be a serious trouble in terms of having floods which come and destroy the landscape. And then after a period of 3 to 4 months, we have a serious drought that is also going to affect the farmers. Riu nĩ morĩtie thirikari nene, ministry ya marĩa maturigiciirie, ministry ya mĩgũnda ũndũ ũmwe na ministry ya maĩ kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra riri wa iria rĩrĩ nĩ ũgũcokereria na kũmenyerera marĩa maturigiciirie. If the trend continues the way it is, then Lake Magadi will be something, will be a forgotten mining site. And the effects of that, obviously, as we all know, the livelihood of people living next to that factory, and especially people living in Kajiado and its environs will have a serious problem. Mũingĩ gũkũ nĩ ũtetete ũkiuga maĩ maraha thutha wa kura, macoka kũhofoka na ũguo magaikara na haho ya mĩtino. Nilikuwa anakuja kutoka chini na anakuja ikiwa mingi. Sasa anakuja akapatelea hapa karibu tu ni tu hapa nikaa kama ni shimo ndio anaingia na anaenda kutokea huko chini. Mahali anaitwa toilet. Sasa watu unaenda unachotanga iko polepole, unakuja polepole. Watu wanachotanga iko huko. Handũ-inĩ ha Kameme TV retora kwani wa boy wa Maina.